Mitha ya mũthenya ya iciarĩro, Christmas Day, thaburi ya gũcokerwo, thaburi kĩongo kĩa 98, kamũhari kemwe, ka 2-3A, ga 3B, nginya ka 4, ga 5 nginya ga 6. Icokia: ituri ciothe cia thĩ nĩcionete ũhonokania wa Mwathani. Tũine ta ũũ: ituri ciothe cia thĩ nĩcionete ũhonokania wa Mwathani. Ikĩarũkei kũinĩra Mwathani rwĩmbo rwerũ, tondũ nĩekĩte maũndũ magegania. Guoko gwake kwa ũrĩo gwake mwene nĩkuo kũmũhonokanĩirie, o kũu gĩcoka kĩu gĩake gĩtheru. Ituri ciothe cia thĩ nĩcionete ũhonokania wa Mwathani. Mwathani nĩatũmĩte ũhonokania wake ũmenyeke wega, ũthingu wake nĩaũguũrĩirie maitho-inĩ ma ndũrĩrĩ. Kũririkana nĩaririkanĩte ũtugi wake ona wĩhokeku wake, iria onagia nyũmba ya Isiraeli. Ituri ciothe cia thĩ nĩcionete ũhonokania wa Mwathani. Ũhonokania wa Ngai witũ-rĩ, ituri ciothe cia thĩ rĩu nĩciwonete. Inyuĩ andũ othe a thĩ anĩrĩrai Mwathani na gĩkeno, tumũkai mũkũngũiye, ĩni mũkĩmũgoce na nyĩmbo. Ituri ciothe cia thĩ nĩcionete ũhonokania wa Mwathani.